Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩraiyũrire Kevin Kiprop, mũrutwo wa thukuru wa ACK Bishop Muge mwena wa Nandi, thutha wake kwĩgwatĩra marks 409 ona thengia gũkorwo nĩ ateirwo nĩ aciari ake na thutha ũcio kũrerwo nĩ mũndũ wa wendi mwega. Gĩkeno gĩake kĩa gũkorwo kĩrĩ kĩa ihinda inini angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkwĩyumĩria na gũteithĩrĩria Kiprop kũingĩra thukuru wa secondary, kuona thutha wake gũteo nĩ aciari ake ũrĩa wamũrerete ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Lakini nyanyangu amekuwa mzee sana. Hawezi kunilipia karo. Kujiunga na shule ya upili. Ningeomba mdhamini yeyote aweze kunisaidia ili niweze kufaulu katika mustakabali wangu. Na kumwena wa Kilifi kuria kurari na namba nene ya ciana iria irohete nda, kuri na mũrutwo ũmwe ũtanetikira moritũ maya kũmũgũmĩra na kwĩgwatĩra marks 439. Macithoya mũrutwo wa mĩaka 16 kuma thukuru-inĩ wa Babakofi Academy augĩte nĩ wĩrutĩri wake ũracũngĩrĩirie kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ. Namo mathukuru matiganĩte ma mũthingi kuma mwena wa Kiambu matinatigwo na thutha ona thengia ya macindano manene kuma thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, kuona thukuru wa Gĩthũngũri na Kagwe Township nĩ irehotorire kũhĩtũkithia arutwo makĩria. Kuona thukuru wa Gĩthũngũri na Kagwe Township nĩ irehotorire kũhĩtũkithia arutwo makĩria ya 30 makĩgwatĩra makĩria ma marks 400. Wasi watie bidii na wasimsahau Mungu. Wafanya kila kitu wanachofanya. Thank God for the performance. This one I can say it's a God's doing. The class has actually done us proud. That kind of performance we were not expecting. This is a class that has come from very, very, very far. And I want to thank the support that the board has given us, the kind of work the teachers have done, the discipline the pupils have. Actually, this is what has contributed to this kind of performance. Naguo thukuru wa Penlight Academy mwena wa Rari, maũndũ marahanaga o ta ũũ, kuona arutwo nĩ marahetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ wega, ona thengia ciana nyingĩ kuoha nda kuongerereka mwena ũyũ. I scored 432 marks. Were you expecting to obtain? I was expecting to pass, but I was not expecting that much. I want to thank our parents for being supportive to the school. Also my teachers, my team of teachers, subordinates, they are all good to me. And that is why we have performed and will continue performing. I want to assure our parents that our performance will continue forever. Na kuo mwena wa Kirinyaga maũndũ matirarĩ ngũrani thutha wa thukuru wa Multiple Academy gũkorwo na miniscore ya 372 gũkũ arutwo makĩria ya 49 makĩgwatĩra marks 300 gũthiĩ na igũrũ na angĩ 26 kwĩgwatĩra marks 400 gũthiĩ na igũrũ, kuria mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Mĩrĩ wa Mbũi augĩte nĩ kĩo kĩao na ũigĩrĩrĩki ũracũngĩrĩrie maumĩrĩra maya. Tinagia mwana wĩna below 300 marks na tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ngwenda kuga marks icio itiũkĩte o ũguo nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo, ngacokeria arutani ngatho nĩ tondũ nĩ wĩra twanyitanire tũkĩruta. Cukuru ĩno twĩtĩkĩtie we are a team na koguo tũrutaga wĩra ithuothe twerana nĩ gũthiĩ. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.